Atwarithia a nduthi 500 kuma Githunguri Kiambu nĩ mamũkĩrĩte marũa mao ma gũtwarithia nduthi na ngari ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyita thirikari mbaru na gũtambũra biacara ĩno ya nduthi ta ĩmwe ĩrĩa ĩrandĩka andũ ethĩ aingĩ mawĩra. Nĩ ũhoro wĩgiĩ license, wona mũborithi ũkora ndũrĩ na insurance, ndũrĩ na license na ndũramenya ũhoro wa barabara. No rĩu ndĩ barabara, rĩu ndĩ na indo iria cingitagĩra barabara. Rĩu na ndĩ nĩ ngũthiĩ super highway, nĩ ngũthiĩ gũtirĩ kũndũ itangĩrwo thĩinĩ wa Kenya. As far as customer wakwa nĩ ekũnjĩra tũthiĩ, na rĩu ndĩ na ũcamba gũkorwo ngĩhũthĩra barabara na mawatho ma barabara mothe nĩ ndĩmaithĩrĩtie. Akĩaria hĩndĩ ya mathomo ma wĩmenyereri na njĩra cia kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara, mũmbunge wa Githunguri Gabriel Kagowa Rĩndia nĩaugĩte marĩ ambunge nĩ megũtunga mawatho merũ ma barabara nĩguo kũgacĩrithia na gũthingata wongerereku wa ngari na nduthi barabara-inĩ, akiuga marĩa marĩ ho nĩ marahinyĩrĩria aingĩ rĩrĩa mĩtino yahanĩka. Tutware watho uria ungihota kuguna mbeũ njĩthĩ, mawatho maria mari ma traffic tumarore ati ni marahota guteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aria me nduthi-inĩ, aria me uber-inĩ, andu acio othe ni aitũ na ni marateithĩrĩria thirikari na njĩra igũrũ mũno, gũkorwo nĩo marecarĩria tondũ nĩ duty na responsibility ya thirikari. Ũgĩthiĩ thĩinĩ wa developed countries nĩo maprovidagĩra njamba njĩthĩ na mawĩra, na aria matarĩ wĩra thirikari cigakorwo cikĩmaprovidera na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona nĩ maheo kinya nyũmba. Mũndũ agĩkorwo na kang'otore gake karĩa kangĩkorwo kaheanĩtwo nĩ thirikari ete mbeũ njĩthĩ, toguo twagunĩka ithuĩ haha, ndĩ toguo ndagunĩka na arĩa angĩ mateithio, tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa covid andũ matirĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ cukuru, no mũndũ nĩ agũrire nduthi no ndaramenya mawatho, no rĩu ateithĩrĩrio nĩ mwecimiwa na thirikari nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na twake bũrũri na tũriũkie sector ĩno ya nduthi ĩtuĩke ya gwaka bũrũri na ĩtuĩke ya kũguna andũ aingĩ. Oho akĩendekithia kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo mbeũ njĩthĩ nĩ thirikari kĩgeragĩrio kũrĩ ngwatanĩro ciao matũra-inĩ nĩguo magakomba hatarĩ mĩhĩnga mĩnene. Na ithuĩ ta thirikari rĩ, no njikie ihoya rĩa mbeca ta iria cia Weso Fund, ta iria twĩrĩgĩte gũkorwo tũkĩheana, Youth Fund, anake atoo nĩ andũ anyinyi, mbeca icio handũ ha makaheo marĩ andũ erĩ kana atatũ arĩa mejiunga thĩinĩ wa sako ĩyo yao, no makorwo makĩheo mbeca icio cia Youth Fund, makaneo ci mbeca nyingĩ o enyewe magakorwo magĩkombanĩra, na tondũ mbeca ici citirĩ na interest nĩ cigũhota gũtũma ayuthi aitũ makorwo magĩkũria na njĩra ya naihenya mũno. Kundi kanini mũno ka andũ mahotaga gũtwarana me thabarĩ-inĩ ĩmwe mũka-reason na magatuĩka gũthiĩ thabarĩ ĩmwe, ta ũrĩa ũyũ na andũ aingĩ nĩ mananyitanĩra mawĩra na wĩra ũgatuĩka wa kũgũa kana ID yake kana ID yake. No okorwo thirikari korwo no ĩhũthe ũkorwo atĩ we nĩ ũraingĩra bengi wĩike ũkoya mbia ciaku hau hagĩkorwo hagĩrĩte. Mũbango ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri a ikundi cia andũ ethĩ matũra-inĩ, makiuga mawatho marĩa maigĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ũmwe arakomberwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ maritũ na aingĩ matikinyanagĩria ikĩro cia gũkomba nĩguo mekũrie. No ũngĩũrĩrĩria mũno wathiĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ Youth Fund nĩ ũkoraga he mĩtaratara mũno mĩritũ wagĩrĩirwo kũhingia wĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩgetha ũheo mbia ici iria hũthũ kuona nĩ cia gĩkundi. No wĩ mũndũ kĩũmbe nĩ ũgwĩtio security, nĩ ũkwĩrwo no nginya wonanie biacara yaku harĩa ĩkoragwo, na maũndũ ta macio nĩ maritũ mũno tondũ aingĩ aitũ nĩ hĩndĩ tũreyaka tũtirĩ na biacara. Koguo nĩ wega mawatho macio makorwo mekĩrĩtwo ma kũ access mbia ta icio cia Youth Fund mahũthahũthio nĩgetha ayuthi othe makorwo magĩteithĩka na mbia ici. Rũhonge rũrũ rwa biacara ya nduthi rũkoretwo rũmũrĩkĩtwo mũno nĩ thirikari ĩkĩenda kũrũnyorotha nĩguo rũtambũrĩke na rũhe aingĩ mweke wa kũruta wĩra ũyũ matarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.